Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha tũmũrĩrie thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũrathiĩ na mbere gwĩkĩrana hinya mwaka mwerũ, na ngũririkanie ũyũ nĩ mwaka witũ wa gwĩka atĩa, wa kuongerereka. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũimbĩrĩria, mwaka wa overflow. Nĩ ũramenya rĩu overflow rĩmwe Gĩkũyũ nĩ tũkoragwo twĩ limited. Nĩ mwaka wa kũiyũrĩrĩra. Nĩ waiyũria gĩkombe, no ũthiĩ na mbere gũkĩiyũria kinya gĩkaiyũrĩrĩra. Na nĩkĩo tũrauga atĩ ũyũ nĩ mwaka witũ wa overflow. Na no nyende wĩkĩre thimũ ĩyo thĩinĩ wa meciria maku, thĩinĩ wa ngoro yaku, ĩtuĩkage nĩyo ũrĩ confessaga o mwaka wothe ũgĩthiĩ na mbere kinya rĩrĩa ũkona gaturumo ka mwaka wa 2024 nĩ wathira, ni ũcũthĩrĩrie thutha na wone overflow ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ĩyo nĩyo theme ĩrĩa tũramove nayo mwaka ũyũ wĩ wothe, January kinya December mwaka wa 2024 nĩ mwaka witũ wa overflow kana nĩ mwaka witũ wa kũiyũrĩrĩra. Ira nĩ tũronire atĩ nĩ wega tũrekererie maũndũ marĩa mahĩtũkĩte maikare mahĩtũkĩte, tondũ Ngai nĩ atũheaga tha njerũ. Ngai witũ nĩ Ngai wa tha njerũ, o rũcinĩ o rũcinĩ atũtũngagia tha njerũ. Mahĩtia marĩa ũrekire mũthenya wa ira ndaragũtarĩra, maũndũ maritũ marĩa ũrahĩtũkĩire mũthenya wa ira we ndaramacokerera. Nĩ Ngai ũkũheaga thĩ njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Na mwaka ũyũ wa 2024 Ngai nĩ arekereirie tha ciake nĩgetha igũtongorie, nĩgetha wone ũhotani wake ũgĩthiĩ mbere yaku mwaka ũyũ wĩ wothe thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrĩkaga, nĩgetha akũhe mwaka wa kuongerereka, mwaka wa kũiyũrĩrĩra, mwaka wa overflow, mwaka ũrathimĩtwo na ũgatigwo nĩwe. Na nĩ ndĩramenya tũkĩambĩrĩria mwaka maita maingĩ andũ nĩ makoragwo na guoya wa maũndũ marĩa marĩ mbere. Next week nĩ ndĩramenya gĩthomo nĩ kĩrahingũrwo na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩ mbere. Andũ nĩ marĩhirwo mbeca cia Dithemba o gatene, ũguo andũ nĩ marora hihi makona matirĩ kĩndũ kĩrĩa mararĩ nakĩo nĩ maninĩte, na nĩ ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa. Na rĩmwe no tũgĩe na guoya ona tũkĩambĩrĩria mwaka, na tũrigwo rĩu mwaka ũyũ rĩ, mwathani ũgũkorwo ũhana atĩa na maũndũ megũthiĩ atĩa. No nĩ harĩ rĩtwa rĩmwe rĩngenagia mũno, rĩtwa rĩrĩ rĩaheirwo Ngai nĩ mũnabii wetagwo Ezekieli. Ezekieli arathagĩra ciana cia Isiraeli rĩrĩa mahĩtũkagĩra mahinda maritũ mũno, mahinda ma kũnyarirĩka. Ririkana ira nĩ turonire Jeremia akĩrĩra rĩrĩa onire hekarũ nĩ yeka atĩa, nĩ yacinwo, itũũra rĩa Jerusalemu nĩ rĩanangwo, andũ aingĩ mũno nĩ moragwo, na arĩa angĩ makuo ta mĩgwate magĩtwarwo me ngombo Babuloni. Na hau nĩ oigire atĩ kĩrĩgĩrĩro gĩakwa nĩ atĩ tha cia Ngai ikoragwo irĩ njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Na thĩinĩ wa maũndũ macio mathiaga na mbere rĩ, nake Ezekieli mũnabii nĩ ambĩrĩirie gũthama. Ũyũ nĩ ũmwe arĩa makuirwo magĩthiĩ ithamĩrio kana magĩkuo ta ngombo matwarwo Babuloni. No ona ũkombo-inĩ kana ona ithamĩrio-inĩ Ngai no akoragwo na anabii ake, na Ezekieli arĩ mũnabii ũcio, na nĩ arathire akiuga nĩ ndĩretĩkia maũndũ makwa no makagĩra. Akĩambia kũrathĩra andũ, akĩmahe kĩoneki kĩa hekarũ gĩkagĩa kuo. Ririkana hekarũ yao nĩ njine na mwaki, ririkana itũũra rĩa Jerusalemu nĩ icine na mwaki. Akĩanjia kwaria maũndũ manene marĩa etĩkagia Ngai nĩ akahingia, akĩhe andũ mwĩhoko. Na nĩho ndĩrenda my sister na my brother, onawe warie maũndũ manene megiĩ mũtũrĩre waku. Harĩa ũtingĩerĩirwo, tiga kwaria gũtingĩerĩrwo, aria maũndũ manene. Harĩa ũrona tũrahotwo, tiga kwaria kũhotwo, aria ũhotani. Wĩtĩkio rĩ, wĩtĩkagia atĩ Ngai nĩ ageka ona angĩkorwo maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ wa marora maronekana me ngũrani. Ezekieli to kũrarathire akiuga nĩ gũkagĩa na temple nene mũno ĩgoka, nĩ gũkagĩa na hekarũ nene mũno. Akĩanjia kwaria ũhoro wa maĩ magatherera thĩinĩ wa hekarũ, kuma hekarũ-inĩ araria maũndũ manene mũno. Agĩcoka akĩrĩkĩrĩria na akĩmera atĩ narĩo rĩtwa rĩa itũũra rĩu, itũũra rĩa hekarũ, rĩtwa rĩa hekarũ ĩyo, rĩtwa rĩa maũndũ macio manene ndĩraria ũhoro wamo nĩ atĩ Ngai etagwo Jehova Shama, Ngai arĩ kuo. Na nĩho ndĩrenda gũkwĩra my brother na my sister, ũkĩambĩrĩria mwaka waku January nĩ weyo nĩ wa mĩtĩ, nĩ ndĩramenya kwĩna February ĩroka, kwĩna March, kwĩna April, kwĩna May na kwĩna June. July nĩ weyo nĩ ĩgoka, ona August na September, October, November na kinya mũico wa mwaka no ũgakinya December. No rĩtwa rĩa maũndũ macio manene ũgwĩka rĩ, rĩtwa rĩa kwambarario kũu ũrambarario rĩ, na kũiyũrĩrĩra kũu ũkũiyũrĩrĩra nĩ atĩ Ngai arĩ kuo. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkũmĩrĩria. Tũthomaga ciugo icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 48. Nĩ Ezekieli ũraria, araria maũndũ manene. Ona korwo no nyambĩrĩrie mũraini wa 34 ya Ezekieli 48 rĩ, araiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ mwena wa ithũĩro ũrĩa ũrĩ na ũraihu wa mĩkono 4,500 ũgakorwo ũrĩ na ihingo ithatũ, kĩmwe nĩ kĩa Gadi, kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Asheri, na kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Nafitali. Itĩna rĩa gũthiũrũrũkĩra itũũra rĩu rĩothe rĩgakorwo na mĩkono 18,000, narĩo itũũra rĩu inene kuma hĩndĩ ĩyo gũthiĩ na mbere rĩgetagwo ũũ, Jehova arĩ kuo. Na no rĩu rĩtwa nĩrĩo Jehova Shama, Jehova arĩ kuo. Araria maũndũ manene, nĩ tawe ũkĩrathĩra ciana ciaku, ũraiga mũrũ wakwa agakorwo ahana ũũ, mĩgũnda ya my daughter ĩgakorwo ĩhana ũũ, gĩthomo kĩa my son gĩgũkorwo kĩhana ũũ. Araria maũndũ manene, no ũngĩcũthĩrĩrio harĩa ũrĩ na harĩa ũratanya gũkorwo ũrĩ, hena ũtiganu mũnene mũno. Na nĩkĩo ararĩkia mahunjio make na kuga atĩrĩrĩ, itũũra rĩu rĩgetagwo ũũ, rĩtwa rĩa itũũra rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩgetagwo Jehova Shama, kana Jehova arĩ kuo. Nĩ kĩoneki kĩrĩkũ ũrĩ na kĩa 2024? Na hihi wacũthĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩoneki gĩaku hena ũtiganu mũnene mũno. Kĩoneki gĩaku rĩtwa rĩakĩo nĩ rĩrĩ, Jehova Shama, Ngai arĩ kuo. Kwambarario gwaku rĩtwa rĩakuo nĩ rĩrĩ, Jehova Shama, Ngai arĩ kuo. Maũndũ manene macio ũratanya Ngai agwĩkĩre mwaka wa 2024, rĩtwa rĩamo nĩ rĩrĩ, Jehova Shama, Ngai arĩ kuo. Reke ngwĩre Ngai, Ngai arĩ kuo, Ngai arĩ kuo, na nĩ egũkuonekanĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũratanya agwĩkĩre mwaka wa 2024. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania ũrĩ kuo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩcũthĩrĩria ma thutha na tũrigwo kana nĩ makahinga, no nĩ watwĩra atĩ we ũrĩ kuo na nĩ mekũhinga. Cioneki tũrĩ nacio, matanya tũrĩ namo, na maũndũ maingĩ tũrakwĩhokera nĩ mekũhinga tondũ Mwathani ũrĩ kuo. Ũmĩrĩria my sister na ũmĩrĩrie my brother, no mahe mwĩhoko wa kũmenya maũndũ mao nĩ makagĩrĩra, ti tondũ mena mĩbango mĩega mũno, no nĩ tondũ ũrĩ kuo. Matanya marĩa menamo ma 2024 nĩ megũkinyanĩra, ngũrũ iria marĩ nacio nĩ igũkinyanĩra tondũ Ngai arĩ kuo. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. O rĩngĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Wĩ kĩrathimo, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku na gũshare message ĩno. Nĩ ngenaga nĩ ngwatanĩro yaku. Ngai akũhe mwaka wa kũiyũrĩrĩra, mwaka wa gũtherera na maũndũ manene. Ngai agwĩke wega na agũtuge. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Asanti.